Thutha wa kugĩa na mũcemanio wa gwĩthemana na njatũkano ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, hebu nione wala wanasema tutaungana pamoja. Mbũtũ ya Kenya Kwanza yerekeire kaunti-inĩ ya Machakos igĩcukĩro kĩa mbere yarĩ mwena wa Athi River. Hawa wangana wa scrap metal wanasema kazi ni kazi, si ndio? Hakuna haja ya kufunga biashara ya watu wengine kwa sababu ya wahalifu. Kama kuna wahalifu wakabiliwe na polisi, wapelekwe wakabiliane na sheria, lakini biashara halali ya scrap metal, ya bodaboda, hiyo biashara ni biashara kama zingine, siendelee na sihalalishwe. Kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria citeagĩra iganda nene, mbũtũ ĩno yambĩrĩirie na gũtetera thũgũrĩ ya cuma ngũrũ, makĩũria thirikari eregerie mawatho marĩa ĩrĩga kũgathĩka, makiuga biashara ĩno rĩu yerekeire gũthinĩkana. Tungetaka serikali isingojee mwezi wa 8, saa hii irudishe mambo ya scrap metal na iwache kufanya registration ya scrap metal dealers wakiitisha high license fees. We are asking the government to remove the license fees requirement for scrap metal dealers. We don't want to have an irrational government making irrational decisions that hurt people. Tunataka kuona serikali ambayo inajali wananchi. Hari mamwe mawatho marĩa maragathĩkĩirwo onjoria arĩa marĩ na itanya rĩa kũrika biacara-inĩ ĩno marĩbataranĩkaga kĩmanjĩka gĩa ciringi 250,000 harĩ o mwaka, na ongani a Juakari makĩendwo macokanĩrie ciringi 150,000 nĩguo megwatĩre marũa ma thũgũrĩ ĩno. Harambee! Ateti aya ningĩ nĩ magĩire kĩene mĩaka 5 ya marigĩrĩrio ma wathani wa President Kenyatta, makiuga tabarĩra iria ciothe irathiĩ na mbere irĩ na rũũrio na irore cia mũnini wa President William Ruto. Kuna watu wanafikiria kuna kazi imefanywa during the last 5 years. Hakuna project yoyote mpya. Ile maneno ambayo imefanywa ya kujenga railway, ya kulenga 10,000 kilometers ya barabara, ya kujenga Technical Training Institute ilifanywa siku ile William Ruto alikuwa katika serikali. Na rĩo mĩario ĩna ĩtigaire bũrũri ũrĩ gĩthurano-inĩ kĩnene, mbũtũ ĩno ĩrauga ĩrĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na ũhotani ũtakareganwo naguo igoti-inĩ, ihoya rĩao warĩ kamĩtĩ ya IEBC gũtabania gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. Tumejipanga na tarehe 9 mwezi huu ushindi utakuwa wa Kenya Kwanza, na kile tunataka tunawashinde kwa round 1. Sema round 1. Kwa hivyo nataka kuwaomba kura ya tarehe 9. Hiyo kura utapiga kupunguza bei ya unga, utapiga kuleta ajira, utapiga kupunguza bei ya mafuta, bei ya kila kitu. Alafu utapiga kuondoa kiburi kwa viongozi ambao wanafikiri vile baba yao walikuwa hivi au vile ndivyo lazima waendelee kuwakalia. Tutateremsha bei ya unga, tutateremsha bei ya chakula, tutateremsha bei ya sukari, tutateremsha bei ya mafuta. Maya mothe magĩthiaga na mbere kĩama gĩa Farmers Party rungu rwa ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru Irũngũ Nyakera nĩkĩingĩrĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza thutha wa kwamũkana na Oka. Akiamũkĩrwo kĩama-inĩ gĩkĩ Nyakera augĩte arĩ na mwĩhoko na wathani wa Kenya Kwanza. Tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.